try to capture it from different. Nĩ mĩeri ĩtatũ ĩtigarĩte mbere ya arutwo mirioni 1.2 kwambĩrĩria mathomo ma senior secondary mũtaratara-inĩ wa mathomo wa CBE. Ona gũtuĩka arutwo aingĩ nĩ makoretwo makĩharĩrĩrio thama-inĩ ĩno, thukuru nyingĩ cia mũthingi irĩ thutha makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ meharĩrĩria, wagi wa irathi, morutani ma mwanya kũrĩ arutwo na mĩtambo ya kĩrĩu ĩkĩrĩkana ndĩrĩ ĩragathĩkwo. Ĩndĩ kũringana na mũrutani David Kariuki, morutani marĩa megũkorwo magĩkinyanĩrio mũtaratara-inĩ ũyũ nĩ marĩkĩtie kũrekererio nĩ thirikari. Some of the jobs that we have are the white collar jobs, but when it comes to a student who has gone through the CBE curriculum, that student is capable of getting self-employed according to the skills that they have. We equip learners with the relevant skills that are needed for the 21st century, and some of these skills are those that we find when we channel out students to the universities. You find them having challenges in the field of maybe those with building and construction. So here it's hands-on skills that we ensure that these learners get, and they are prepared for the future. Maya mokite mathukuru ma andu kiumbe mari meharĩrĩria-inĩ ma mũthia, maingĩ makĩoneka gũkorwo marĩkĩtie waki wa irathi. Kũringana na mũtaaramu wa mũtaratara wa CBE Moses Otenyo, ũyũ nĩguo mũtaratara wa bata makĩria harĩ gũthagathaga arutwo kũng'ethanĩra na rũciũ, amu nĩ ũramahe ũgĩ wa kwĩkĩra maũndũ na kũmahingũra meciria makĩria. We have all the infrastructure in place. I'm talking about where they are going to sleep, the houses of residence. I'm talking about the workshops, the labs. Our fields are top-notch, and even the classes where the boys will be, they are well prepared. We also have the staff, the human resource, that will take care of the boys. So we are sure that our boys are ready, and we know what it entails to be in grade 10. We have all the three pathways, and we are taking quite a number of the subjects, including subjects like aviation, including subjects like media and technology. We are starting building and construction, and even electricity. Arutwo makĩamũkĩra mũtaratara ũyũ handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathio Ndung'u wa Mbugua.